ceceni-ini ni kuo THAKAME yũnganagio kuma kũndũ gũtiganĩte ĩkoragwo ĩgĩthũrimĩrwo na thutha mũtheri ĩgatwarwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũhũthĩrwo nĩ arwaru. No rĩu kũrĩ na ũthutha wa aruti a wĩra ceceni-inĩ no kũiga miro yao thĩ kwa ihinda rĩa ciumia igiri, na ũũ nĩ kuuga atĩ THAKAME rĩrĩkĩtie kũnganio kuma kaunti-inĩ mũgwanja mwena wa Rift Valley ndĩrĩrathũrimwo kumana na Mugomo ũyũ. For all those years, they have been promising that something is being done, and nothing has been done. So we have been very patient. That's why now we've decided to down our tools. Timu nzima wanapiga hapa wakijua kwamba wanadhani kwamba sisi tunaendelea kufanya kazi kwa kuwa yale vituo vyetu vyote vingine katika nchi yetu ya Kenya imefunga na sisi pia tumefunga. So kuna ile ambayo tunasema kwamba kuna wagonjwa ambao wanateseka. Ruben Tulei ni mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno na nĩ aratũtarĩria ugwati ũrĩa ũrĩho kumana na Mugomo ũyũ. Nahisi kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wamepoteza maisha zaidi ya wenye wameaga kwa ajili ya corona, kwa ajili ya damu. So tumekuwa wakati huu ambapo kama uko na mgonjwa hospitalini ambaye anahitaji damu, ni wewe mwenyewe kama familia muweze kukuja kutoa damu ili kumsaidia mgonjwa wenu. Ceceni ĩno nĩ ĩkoragwo mwena wa Eldoret, nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka nĩ kaunti nyingĩ mwena wa Rift Valley, ũndũ mwena wa Western kuna ceceni ĩrĩa yarĩ mwena wa Nakuru nĩ yahingirwo. No one seems to care. The Minister of Health is not concerned with our strike. We have not been addressed appropriately just because we are very few. Sisi tungepewa motivation kidogo, sisi pia tungeweza hata kwenda pale nje tuweze kutafuta damu. Aruti a wĩra aya nĩ morĩte Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe etĩkĩre kũmũrĩka mateta mao na mũno manyongerera ya mĩcara o ũndũ ũmwe na kũhaicio ngathĩ nĩguo macoke wĩra na gũtigakorwo na thĩna wothe mathibitarĩ-inĩ.